nieriraga aiguithania uru tungiwa tutiri na mehia ni kwihenia tukwihenia na tutiri na uhoro wa mathini witu no tungiumbura mehia tangigereka ona kungituika ati ni kwagirire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagirire twikage hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko-ini make na kumugoca muno o ta uria kwagirire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu na ni undu wa maroho maitu ni cio na muthaitha nywe o maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinya gitini kia unene kia Ngai o iguru ni tuge u ithe witu mwene nigetha imenyithie na ciire andu ake aria maherete ati ni mekumenya mona mehererio niwe ukiragira na akeria menya marore maheraga nama ningi aria metikagia uhoro wake mwega mutheru matai na mathagania ni undu ucio tumuthaithia tumetuhere nama na nginya tuhe roho wake mutheru nigetha mundu aria tugwikaga mamukenie ningi atume mithire itu ya matuku maitu maria matigarite tuike mĩatheru na mĩtheru nigetha matuku maitu mathira ona ukenda gutagathira ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu tukuriona ibuku-ini ria Isaia 22 kwambira kamuhari ga 10 nginya kamuhari ga 17 namba cia kuona na ihenya ni 857 857 Isaia 22 kwambira kamuhari ga 10 atiriri inyue muikurukaga atiriri inyu muikurukaga mugere iria-ini ona indo ciothe iria iri kuo thiini ona cio ithama ona andu aria macituraga ri inirai Jehova rwimbo rweru ona mumugoce kuma o gituri-ini gia thi weru ona matura makuo ni ihaicie migambo yacio na iguru ona tutura turia andu a Kedari maturaga andu aria maturaga Sela ni maine na manirire mari irima-ini iguru ni mekirire Jehova na mamumburanirie ithama-ini uhoro wake makimugocaga Jehova akoimagara athie o ta njamba iri hinya nake niakarahura
andũ magĩe na kĩo o ta mũndũ wa ita. Kugĩrĩria nĩ akũigĩrĩria, ona kuo kwanĩrĩra anĩrĩre mũno, na nĩ ageka maũndũ ma hinya mũno agĩũkĩrĩra thũ ciake. Nĩ ihinda iraya ndũire ndĩkĩrĩire ki, ngaikara oro ũguo na ngegirĩrĩria gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ. Rĩu nĩ gũkaya o ta mũndũ wa nja wĩna ruo rwa kũrũmwo, ona ngacaya na mũtehũko. Irima ona thũngũri-rĩ nĩ ngatũma cikare o cianangĩkĩte, natuo tũmĩtĩ twacio tuothe tũrĩa tũigũ ndĩtũmie. Njũĩ iria irĩ kuo-rĩ nĩ ngacihũthia ituĩke o ta nyũmũ, ona tuo tũrĩa ndĩtũhũithie. Nao atumumu ndĩmagerie njĩra ĩrĩa matoĩ, ona ndĩmatongorerie tũcĩra tũrĩa matahũthĩire kũgera. Nayo nduma ĩrĩa ĩmatumanĩire ndĩmĩgarũre ĩtuĩke ũtheri o kũu mbere yake, na ndĩmarũgagĩrie kũndũ kũrĩa kuogomu. Maũndũ macio nĩmo ngameka na ndĩtigithĩrie. Andũ arĩa maikaraga mohekete mĩhianano, andũ arĩa maikaraga mehokete mĩhianano ya gwacũhio nĩ makahũndũrwo macokio na thutha. Itherũ acio meraga mĩhianano ya gwacũhio atĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ ngai citũ, nĩ magaconorithio mũno. Rũmorĩtũ rũu kinya hau, Mwathani arathime ciugo ciake. Rwĩmbo 475 ndambararia moko makwa wa Dave.
ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito, Titus chapter 2, Tito 2 kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere o kinya ka 15. Na nĩ ngũthoma. No weri aragia maũndũ o marĩa merekanĩire na ũrutani ũrĩa mwagĩrĩru, nĩguo atĩ athuri arĩa akũrũ mathemage ũrĩu na maikarage matarĩ na itherũ na marĩ na ũũgĩ wa ngoro na marĩ andũ agima ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia na wa kwendana na wa gũkirĩrĩria. Na ningĩ atĩ atumia arĩa akũrũ onao maikarage na mĩikarĩre ĩrĩa ya ũtheru na matigacambanie ona matikamenyere kũnyuaga ndibei nyingĩ matuĩke ta ngombo ciayo, no nĩ matuĩke arutani a maũndũ marĩa magĩrĩire, nĩgetha mamenyagĩrĩrie atumia arĩa ethĩ ũrĩa mangĩendaga athuri ao ona ciana ciao, na maikarage marĩ na ũũgĩ wa ngoro na matuĩke a mĩtugo mĩtheru na marutage wĩra o wa kwao mũciĩ na matuĩke atugi na mathikage nĩ athuri ao ene, nĩgetha ũhoro wa Ngai ndũkanacambio. Anake nao ũmatarage atĩ nĩ maikarage marĩ na ũũgĩ wa ngoro na maũndũ-inĩ mothe-rĩ, wĩtuage wa kuonanĩrĩria gwĩka maũndũ mega, naguo ũrutani waku wage ũndũ mũthũku na wage itherũ na ũrutanagwo na ciugo iria ciagĩrĩire, o iria itangĩhota gũtuo njũru, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtukararagia aconoke nĩ ũndũ wa ũrĩa agĩte ũndũ mũũru wa kwaria ũhoro-inĩ witũ. Taraga ngombo nacio atĩ ciathĩkagĩre ene cio na imakenagie maũndũ-inĩ mothe, itekũmakararia na itekũnyitanga indo ciao, no makĩria cionanagie ũrĩa ciĩhokekete wega, nĩgetha itithagie ũrutani ũrĩa wa Ngai mũhonokia witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũndũ wega wa Ngai nĩ wonekete ũrĩa ũreheire andũ othe ũhonokio, naguo nĩguo ũtũmenyagĩrĩria kũregana na maũndũ mothe marĩa mataiguanĩte na ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai, ona merirĩria marĩa moru ma gũkũ thĩ, na tũikarage twĩna ũũgĩ wa ngoro na tũrĩ athingu, na twĩyamũrĩre Ngai mahinda maya tũrĩ tũgĩtanyaga gũkahingĩrio kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩna kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa gũkaguũranĩrio riri wa Jesu Kristo, ũrĩa Ngai witũ mũnene na mũtũhonokia. Nake nĩwe werutire nĩ ũndũ witũ, nĩgetha atũkũũre waganu-inĩ wothe na atherie andũ a gũtuĩka ake kĩũmbe, arĩa marĩ na kĩyo gĩa gwĩkaga maũndũ mega. Rĩu-rĩ, aragia maũndũ macio na ũhatanagĩrĩrie na ũkananagie ũrĩ na wathani wothe. Ndũkanareke mũndũ ona ũmwe akũmene. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ. Tũkũrũgama na igũrũ na mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi namba 10
tumbore maundu maria twitikitie witithio wa atumwo nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe Kristo mwathani witũ waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikĩrĩ guoko-inĩ kwa nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa memuoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriku naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kwoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Ngai mwene hinya wothe matukũ maya ma muoyo ũyũ ũgathira marĩa Mũrungu Jesu Kristo agũcereire enyihĩtie mũno tũhe wega waku nĩgetha tũte mawĩra marĩa ma nduma ũtwĩkĩre indo cia kũhũrana nacio cia ũtheri nĩgetha mũthenya ũrĩa wa ithirĩro rĩa mahinda maya rĩrĩa we agacoka na ũnene mũnene mũno wake gũcirithia andũ arĩa othe me muoyo na makuĩte ũkariũka tũkinyĩrĩre muoyo ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa ũcio Jesu Kristo ũrĩa ũtũũraga na athamakaga hamwe nawe na Roho Mũtheru rĩu tene na tene. Amen. Ihinda rĩrĩ tũkũhe kwaya na praise and worship meharagĩrĩrie kwaya marĩkia tũkũingĩra mbere ya gũthathaiya Ngai na kũgoca kwaya.
nĩũndũ wa kũgoca Ngai na rwĩmbo rũu rwega ũguo. Mahinda maya nĩtũkũrũgama nĩgetha tũgoce Mwathani. Praise and worship ĩtĩkĩre gũka na nĩgetha tũgĩe na ihinda ona rĩa kũhoya, twĩhoere o mũndũ, tũgĩthiĩ na mbere kũhoya na gũcokeria Ngai ngatho nĩũndũ wa bũrũri witũ ona maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo. Mwathani aroco twĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha ihinda rĩa kũmũgoca Mwathani. Thutha wa nduma yothe nĩkũgĩaga ũtheri, kĩrĩro ndĩgĩa ũtukũ, rũciinĩ gũkagĩa gĩkeno. Thutha wa nduma yothe nĩkũgĩaga ũtheri, kĩrĩro ndĩgĩa ũtukũ, rũciinĩ gũkagĩa gĩkeno. Wĩraya rĩothe athiku athigĩrĩria mao na mĩtũrĩre yao tũgĩkagĩrĩra arathi nĩyaragĩrĩria tũgetherie mbara-inĩ na ũhotani wothe magagĩte Jehova. Wĩraya rĩothe athiku athigĩrĩria mao na mĩtũrĩre yao tũgĩkagĩrĩra aragĩrĩria irĩra gũkũgera nduma-inĩ andũ magũtega kwĩgeragio na mwaki. Wĩraya rĩothe athiku athigĩrĩria mao na mĩtũrĩre yao tũgĩkagĩrĩra nduma-inĩ. Tũtitũũragia nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, marĩa athingu matũũraga arĩa arũaru rĩu nĩmaugenia hondu, arĩa athĩni rĩu nĩmaugenia tobu, arĩa marũthĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũranamaka gũthumbũraga kũhotwo, gũthumbũraga tũrahotani, gũthumbũraga gũthira, wĩtĩkĩtie gũtũũra. Arĩa arũaru rĩu nĩmoigenia hondu, arĩa arũaru rĩu nĩmoigenia tobu, rĩrĩa marũthĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũranamaka gũtũikia Ngai nĩ gwathĩkĩire, Ngai aranairima
Nikenaga mona niwe tado neote karawega na ukanyenda hingo shote irio shakwa iria dehaga tuweze kupata nafasi ya kuomba, ili tuweze kupata na kutulia, ili tupate nafasi ya kumshukuru Mungu. Tugena mweke osho wakwira Ngai ni wega ona gutuhe muthenya wa umuthi, guturehe nyumba-ini yake, korwo hamwe na ithuĩ mĩambato na mĩikũrũko, na tuoka ha tukagĩa na mahinda ma kwambararia ngoro citũ na kũrĩ Mwathani, na kenecoka kuigua mabataro maitũ. And indeed when we come here, we don't go home the way we came. Tuinukaga twina mwĩhoko, twĩkĩrĩtwo hinya nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atũtungatagĩra. Twakũgatha mũno Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ no tũkuonete ikĩro nyingĩ citũ cia mĩtũrĩre, ona gũtũrehe mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba-inĩ yaku, na gũtũma ngoro citũ igũkenere gatagatĩ ka maũndũ marĩa mothe tũcemanagia namo, tukaigua atĩ tũrĩ na gĩtũmi gĩa kwambararia rĩtwa rĩaku Ngai. Twamenya atĩ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩheanĩtwo igũrũ na thĩ rĩna hinya tiga rĩtwa rĩa Jesu Kristo, rĩrĩa rĩtũmaga maũndũ maitũ mahorere, rĩrĩa rĩtũmaga makũmbĩ ma mũtũrĩre matuĩke nĩ mekũhorera. Ngai thengiũ nĩ hau tũkinyĩtie o mũndũ rita rĩake. Amwe nĩ magerete ndwari-inĩ, amwe heo thĩira ama challenge, no Ngai no ũkaga no ũgakũma makũmbĩ macio, na ũgatũma mĩĩrĩ ĩgĩe na hinya, na tũkagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Angĩ me mathibitarĩ, tambũrũkia guoko gwaku gwatha Ngai, nĩgetha acio me hatĩka-inĩ icio ũmaririkane. Ona ithuĩ tũkire nyũmba-inĩ yaku, ona mĩĩrĩ ĩkĩregaga, rĩmwe twamĩforce kuma mĩciĩ-inĩ, nĩgetha tũke gũkũ tondũ nokuo tũhonaga, na nĩtũĩ atĩ by the stripe of Jesus Christ we are healed. Come and heal us, O God. Kũrĩa tũtihĩtio nĩ ngoma, kũrĩa mĩĩrĩ itũ ĩtitikithĩtio maũndũ maritũ, Mwathani ũririkane andũ aku. Thengiũ nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩtie ta bũrũri,
nĩ tuonete wega waku Ngai. Kwĩna thayũ, biacara no irathiĩ na mbere, na no tũrehoka economy nĩ kwagĩra, ona mbembe nĩ igũkũra, tondũ mũtu tene warĩ kĩndũ very much available mĩciĩ-inĩ, rĩu nĩ watuĩkire commodity nditũ kuoneka. Debate ĩrĩa ĩkuonene nĩ ya mbembe, ngai iria twahĩhagia, ona twateaga na nyoni ikarĩa igakena, ũkocokie riri mĩgũnda-inĩ itũ, na nĩgetha mĩgũnda itũ ĩtuĩke ya kĩrathimo kũrĩ ithuĩ ithuothe Mwathani. Na rĩu Ngai thengio nĩ kũndũ wa kanitha waku. Thank you nĩ ũndũ wa bishop witũ, athuri othe a kanitha, atungatĩri othe, ona Sunday school teachers, andũ a kũinithia praise and worship, andũ arĩa othe meheanaga nyũmba-inĩ yaku, Mwathani ũkĩmokere. Na rĩu Ngai twerekereria moko-inĩ maku, tũĩ atĩ tuoka ndũngĩtũtiganĩria oro ũguo, na tũkĩte na ngoro ikwenda kũigua na gũgwathĩkĩra, gĩũke Mwathani ũtuĩke wega. Ona makĩria nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtũhe Mwathani. It's our prayer that it will be adequate, nĩgetha mbembe na indo iria ihandĩtwo mĩgũnda-inĩ kũre, na nĩgetha maũndũ marĩa matũgũmĩire Mwathani magĩrĩre. Kereke environment citũ ciagĩre, ona marũĩ maitũ macokie maĩ. Ngai maũndũ macio mothe nĩmo twakũhoya, na makĩria makũmbĩ marĩa mangĩkorwo matũkomeire thĩinĩ wa ngoro citũ, tondũ tũkaga nyũmba ĩno Mwathani tũtitikĩte, amwe maumĩte bamĩrĩ nditũ mũno, ũkotũkũmĩre makũmbĩ macio, no tũhe hinya na ũhoti wa gũthiĩ na mbere. And this is our prayer this morning, in the name of God the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya tũgĩkwĩte ũrora ngũguage. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa hau twakinya, rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũrehe icunjĩ citũ cia ikũmi, na angĩkorwo wĩna maciaro ma mbere ona kana gũcokia kwa ngatho, twĩtĩkĩre gwĩka ũguo. Tũrũgame mũtĩ tũkũina rwa Gĩthweri, kumtegemea Mwokozi. Tusimame. Kumtegemea Mwokozi. zake kweli.
kwa sababu wewe ndiye tegemeo letu, na haswa tukushukuru kwa nafasi ambao unatupa ili tuje tulete fungo la 10 katika nyumba yako. Hii ni maandiko yako that commands us to bring our tithe into your house so that your house will be not lacking. And for the same, Lord, you have promised your blessings. Kuri aria mwathani maria gicunjĩ gĩa 10 ni ukomandaga a blessing, ukamakumira mirimo, ukamakumira cianangi na maundu maria mangi mothe mahotomagia ona muturire ni undu wa andu gugwathikira na guka na kwirehe kigongoni-ini giaku. Na ni undu ucio mwathani ririkana aya moete ikinya riu nigetha moke tumare gicunjĩ gĩa 10 mwathani. Lord, I pray that you may command the blessings upon their lives. Umehererie mirimo ona magerio maria mangi mariagwo ni shaitani, no mohorithie, no mahe thayo thiini wa mawĩra maria marutaga ona umithio. And that's my prayer, that the favor of God may be upon your lives. Receive God's blessings upon your life. In the name of God the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. Asante sana. Basi, can we appreciate God this morning that we are come with tumekuja. Basi yangu ni kuchukua nafasi hii ili niwakaribisheni. Hii ni kanisa lenu na nitukenaga tuona Ngai amuohorete na kamuhe wendo wa guchoose guka kiungano-ini giki, and particular this morning this Kikuyu Service. Twikena kuona mukite na uingi tondu ni Ngai utwendithagia na agatuma tufozio na mĩrĩ itũ ĩregete tukamena nĩ tũgũthiĩ nyũmba-inĩ yaku despite maũndũ marĩa makoragwo hamwe na ithuĩ. Kwoguo mũigue nĩ tũgũkena, na particularly ndarora nĩ ngũkĩona andũ aingĩ arĩa tũthomaga nao, no kwĩkorwo kwĩ mũgeni. We always recognize ageni gatagatĩ-inĩ gaitũ. Twĩna mũgeni ũtũcereire ũmũthĩ, ndĩrona tũrĩ aingaingĩ ũmũthĩ Gĩkũyũ, kana inyuothe mũrĩ a gũkũ? Tarora mundu ucio mwinake okoti wa ukumwira rugame. Kwa mundu ndio maji kwira tia guku. Thengio. Kwoguo inyu mwe hau ni tukwenda kumwamukira muno thiini wa githomo gitu gia Gikuyu. Wegwete tu we ugitagwo atia tu? Itagwo nyina wa Mose. Nyina wa Mose, karibu sana. Ucio ungi nake kigwete tewe katia tuwaru ucio niguo camba mwega wa mundu wa Ngai kurugama nigetha. Basi karibuni asana. Basi tumewakaribisha na mjisikie kwamba tumewakaribisha. Once again, God bless you. You can see my leaders no Juliet Mahero, the Olive and the rest na wakemani. We happy mona nyeda gwikara na kujigue. Kwoguo ni wega muno for you being there and supporting us with your prayers, though you probably are there. Aria twina evangelist, also our visiting preacher, ni twa munyito ogeni, our praise and worship, our choir, all of you matters and make our service what it is. And we are truly blessed ni undu wa tungata ucio. Ngai witu agiturathime tugithie na mbere. Thank you muno Chidikono nawe. We appreciate you and we love you. Let's Chidikono na Jeru muthi okire Gikuyu. Jeru okire Gikuyu muthi. Jeru okire Gikuyu. Thank you. Nigetha mahinda maya tuharirie kuigua kiugo kia Ngai, rekei turugame tuine rwimbo 376 Jesu ni ndihitite.
tũgũcokeria ngatho na nĩtũgũtĩa mũno mwathani witũ nĩ tondũ wa wendo ũrĩa twendete naguo ona tha ciaku nyingĩ Ngai iria tũkinyĩire rũcinĩ rwega mwathani tiganĩwe ũguo tũrĩ tigũ tũngĩrĩ Ngai nĩtwĩkĩte maingĩ kuma rĩrĩa tũingĩrire gĩikaro gĩkĩ na rĩu nĩtũkũigua kiugo gĩaku tũteithie kũigua na kũnyita wendi waku nĩgetha ithe itũ mwana mũtugi tũgũkenagie wĩ mũciĩ wa matu-inĩ na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twonige twacokia ngatho amen. Thank you. Kei tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Mũrĩega biũ biũ. Thank you. Na niĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Njĩtagwo Karo wa Kĩmani na ndungataga kanitha wa St Mark's Kanunga ndĩ ta mũhunjia kũu na nĩngũcokia ngatho ona nĩ tondũ wa gũkĩarikwo gĩikaro gĩkĩ. Thank you Archdeacon mũhunjia ona lay leaders na athuri a kanitha nĩngũigua ndĩkĩte mũno na ndirĩ ndathoma normal service gũkũ no ningĩ ũkangĩte mohiki na nĩ kanitha mwega nĩ kanitha wĩna muoyo nĩ kanitha ũraiguĩka Ngai ekuo nĩ tondũ ũngĩingĩra handũ hothe ona mĩciĩ itũ ĩrĩa tũikaraga ũngĩingĩra kũndũ ũguo nĩ ũmenyaga gũkũ nĩ kwa mwathani kana nĩ kwa Waing'a. Bwana asifiwe. Rĩu gũkũ nĩ kwa iguĩka mwathani nĩ aikaraga kuo ona to gũceraga ũrĩa ndaigua rĩ ti gũceraga nĩ gũikaraga atĩa aikaraga mũtikĩhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ gĩtũmi kĩa njuge ũguo ti kĩgathi no kũrĩ o makanitha ũngĩthiĩ wĩigue kũhana ci gĩka nĩ mũceraga makanitha mũkaigua kũhana kĩ ci so mũgĩtũre ũguo na mũtũre mwendete Ngai na andũ mangĩikara wega na ngoro theru na kwĩrutĩra kwao Ngai one wega wa andũ acio nĩ ekaga atĩa nĩ atũmaga presence yake ĩkorwo ha ona twĩragwo ndangĩikara gĩikaro kĩmwe na andũ mekĩ andũ mena ũru nduĩra andũ mena imuku hau Ngai ndaikaraga mũngĩtuĩka andũ a mbara andũ a kũthecana na gwĩka na maũndũ moru kũu Ngai ndaikaraga no mũngĩikara na kwenda kwa Ngai mwĩna wendo mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ mũgũkorwo mũkinyanĩrĩte na Ngai agatũmaga presence yake ĩtwarane na inyuĩ. So mũgĩtũria hau both thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ ona gĩa gũthũngũ no njiguire karoho kega ka Ngai rĩu Ngai akĩmũteithie mũkinyĩre hau na mũtikore twĩ hamwe. Thank you. Nĩtũkoretwo thĩinĩ wa diocese itũ ya Mount Kenya South tũgĩthiĩ na mĩtaratara kana theme muoroto ithe theme tu muoroto na kuma Januari thaa ici nĩ mĩeri 11 tũkĩrĩkĩrĩrio mũthĩ nĩgetha tũingĩre mweri wa 12 mweri wa December na nĩnjũĩ nĩtũthomete maũndũ maingĩ mũno na he maũndũ marĩa maingĩ tũthomete ndiũĩ nĩ karĩkũ gagwakĩte nĩ harĩ nĩ harĩ kaũndũ ũraririkana kĩhunjio twahunjĩirio rĩ na kĩu kaĩ kĩarĩ gĩakwa na nĩngwĩraga andũ a gĩthũngũ akristiano na etĩkia kaingĩ twĩkoraga thĩinĩ wa kĩhĩngĩcano gĩa kuga kĩhunjio kĩu kaĩ kiuma kĩa nyina wa ng'ania na rĩkorwo ekire atĩa auma kuo no ti kaingĩ tuiguaga kĩhunjio either gĩ gĩa kũrũngwo kana gĩ gĩa gwĩkĩrwo hinya kana kũũmĩrĩrio kana gĩ gĩa kwerekerio tũkaiga kaĩ kĩhunjio kiu kiuma gĩakwa na kaingĩ kĩrĩa twerwo nĩ tũgwĩkĩrwo nĩ tũkũrathimwo nĩ tũkũrũĩrĩrwo kĩu tugaga kiuma kĩaũ tondũ he mũndũ ũrakũgitĩte kana ũragwĩkĩte kaũndũ karĩa aragwĩkĩte no rekaga ũgatuĩka mũtugo gwĩ kiugo gĩa kũhihinya ndũgĩ gĩa kũhihinya gĩa kũmindira gĩa gũtindĩka no ũtindĩkagwo nĩgetha kĩ wagĩrĩre na ũkinyanĩre. Mweri ũyũ andũ arĩa mabuataga kalenda ya ũkristiano and especially thĩinĩ wa kanitha wa Catholic nĩ mweri wa kwĩrekereria na mweri wa kwĩrekereria ũkoragwo rĩu ugĩte atĩrĩrĩ Ngai nĩ ndwaranĩte nawe kuma Januari nĩtũkĩte nĩtũrehanĩte mwathani nĩ ngũhoete mwathani nĩ ngũthaithĩte nĩ ndĩhingĩte nĩ ngũrĩrĩire ona nĩ nginyĩte handũ ngagĩa na kwĩima nĩgetha ngũmathie igũrũ rĩa maũndũ marĩa mabatairie na maũndũ marĩa mangĩteirie hinya na rĩu tondũ nĩ twakinya mweri-inĩ wa 11 Ngai nĩ ndakwĩrekereria korwo nĩ kuga thĩinĩ wa mĩarĩria ya rika ritũ nĩ kuga o ũrĩa kũrĩka atĩa o kũrĩa kũrĩthiĩ rĩu Ngai ndĩ waku nĩ ngũhoete nĩ ngwĩrĩte nĩ ngũtarĩirie niĩ ũyũ mwathani nĩ ndeneana na no taguo mũndũ wĩtagwo Habakuku andũ arĩa manathoma ibuku rĩa Habakuku rĩkoragwo na chapter 3 na thĩinĩ wa chapter ya mbere Habakuku ambĩte akanegena agĩa na gũcomplain kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa kũigua atĩrĩrĩ Ngai ũyũ nĩ andekereirie mwathani nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa makwĩhagia nĩo wĩkaga wega na ta mũndũ wa gũkũ thĩ onawe no ũrore
wone na maitho ma mundu ati andu aria mehagia nio matheremaga nio magagirwo ni maundu na wae gwicokia thiini wa mwari wa kero Ayubu agakirwo Habakuku akirwo andike kioneki na ndemwa nene na agithie kurekereria nigetha aingire ru chapter 3 agikiuga ri mwathani tondu nie ndigugutathia ringi ngugiikara handu uguo ndirorere uguo bare wike ri uri okwenda. Bwana asifiwe. Ngai agakimukenia na muico-ini akirekereria Habakuku murango wa gatatu akoiga atiriri ni rwimbo tuinaga ati ona mithabibu ingiaga maciaro ona ciugo ciage ng'ombe nie kugoca no ndigocaga ki na ekire uguo ni undu wa kumenya ati ikiro-ini ciothe Ngai aturaga ari o Ngai. Bwana asifiwe. Endo kwa thiini wa mwathani mwaka uyu wothe uguo tuthindikite ni ukoretwo na miambato ugakorwo na miikuruko ni tuthikite andu amwe twitanitio nao angi tugathika ciana athuri na atumia ni tugereire ruo rwa ndwari ni tugereire ruo rwa kwaga ta hindi kuromete muno kana itiguo ni tugereire ruo rwa kwaga ni tugereire ruo rwa kunyamario no gatagati-ini ka macio mothe ri mweri wa 11 tukiurikiriria thikũ icio citigarite akorwo ndurerekereirie ri ira mwathani ni mwathani riu ndi freestyle ndi waku ndwara Ngai uri okwenda na nigetha tukiingira mweri-ini wa 12 tutigokorwo tukirira tutigokorwo tugetungumania tugukorwo riu twetereire o kugoca na kuruhia Ngai iguru ria ukorwo ni okite thiini wa kumwirekereria kuria twikite atia tumwirekereirie turio hau ri mweri-ini wa 11 theme iria ratutongoria ni theme iria irahuthika thiini wa extra mile ya Bishop Matthew chapter 5 verses 41 ati mundu angikwihoya ukinyukithanie nake ikinya rimwe nawe wirutire ukinyukithanie nake makinya meri na mworoto ucio na githungu uroiga ni mweri wa practical rebranding na ndiyo kana ni rwa kiroge siria na nigwenda twicirie twi hamwe uhoro wa kindu gitagwo brand ni ki riria twicirie uhoro wa brand gwenda tuona makambuni maria makoragwo na brands thiini wa bururi witu wa Kenya kana ona kuunja na anake aito ni mekunyita ngiuga guo ni kuri indo cietagwo brands cia fashion na ni hari nguo cietagwo Tommy Hilfiger ni hari ingi cietagwo Gucci itiguo ni hari ingi cietagwo atia Nike ni kuri fira yari okire yari brands ndio ni kwari indo ta fira haya tuaka konete indo cia kuria na kunyua ri munje itu thiini wa ithomo gia githungu ni agwetire kabagara gakima ni mutirana gakima ga kabagara metune meingi no mutune uria mwega niki not to advertise ni kuringana uria mekaga atia magathagiriria brand iyo yao ni kuri indo ta Coca-Cola ni kuri indo ta Google ni kuri indo ta Apple ni kuri indo ta Microsoft icio ciothe ni brands na cie brands cia kimuikarira wa guku thiri ona thiini wa thamaki ni hari uria ithue na ithue twe brandaga uria twirutaga uria twiyumagiria uria mbica itu yonekaga na guku thi nona na kuu thiini na tareke ndimwire tigane gwetua twetuaga mundu mwega ni oikaine. Bwana asifiwe. Ona mundu moru ni akite atia tariu tuikarete haha andu aria othe mana mutungata no mutaririe mwarutire mutari na oru wa ngoro no muge ng'ania kayari mundu wa batai. Bwana asifiwe. Mutumia ng'ania aturi arinda guku na ni mutumia wake no ng'ania ucio ari wa irathi ni ari na kinyiria kia muthemba ni kuri andu mekinyiria na ni nomo na to twiguko thi uguo niguo kuri. Bwana asifiwe. Na thiini wa meikarire itu Ngai ni aragitu challenge mweri wa 11 uria wewe brandaga uria wewe rutagira wirutire na njira iria yagiriire tugakirwa atiriri rihinda ria kwiri brand ni kuga already twina a brand ni kuri new kana ni kweruhia tureka atia tureruhia heanire muhano wa kindu gitagwo omo tenere nginya aria maririkanaga ibindi cia omo picker box niguo wari thabuni uria wari kuo itiguo na gutiari mangi kana ona akorwo mari kuo mari na guku thutha no riria na yaturaga na one color blue right no riria guokire mathabuni mangi gugioka erio gugioka musafi ni ndirokire haya ni gukite tos niyo yambire guka
ha nĩ gũkĩte Sunlight na marĩa mangĩ mokĩte rĩrĩa andũ amo monire nĩ kũhana ũguo ona mena brand yao yarĩ na igweta rĩega mũno magĩka kĩndũ gĩtagwo rebranding na thaa ici nĩ gũkoragwo na omo cia different colors. True or false? Nĩ kũrĩ kaomo ga pink kanungaga wega mũno, nĩ kũrĩ kaomo kangĩ kena red karitainire smell ĩrĩa harĩa kĩ nĩ kĩmekire kĩrĩa gĩatũmire meke ũguo nĩgetha market yao yagĩrĩre. Bwana asifiwe. Na thĩinĩ wa mwĩto witũ kana ũtungata witũ ũrĩa Ngai atwĩtĩte thĩinĩ waguo nĩ tũikarĩte thĩinĩ wa wĩtĩkio tũkamenyera. Na nikio tura challenge nĩ mũndũ gwĩtwo Mathayo akoiga atĩrĩrĩ mũndũ akwĩra mũkinya ikinya rĩmwe nawe wĩrutĩre mũkinyũkania maigana merĩ. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũikarĩre waku ta mwĩtĩkia kana mũkristiano rĩ there is a way ũtũrĩte wĩji positionĩte na rĩu nĩ ihinda rĩa gũchallengewo tũkiuga nĩ kũrĩkĩrĩria mwaka rĩ throughout lessons iria ciothe tũkoretwo tũgĩthoma mwaka-inĩ ũyũ wothe rĩ wĩthondeke werũ wĩthondeke ũndũ ũngĩ wa mwanya kũrĩa ũrahotomete kũrĩa ũrainamĩte kũrĩa ũratingiarĩte ũthondeke ũtuĩke mũndũ ũngĩ mwerũ kana mũndũ ũngĩ mwegega gũkĩra ũrĩa ũrĩ thaa ici. Bwana asifiwe. Toyota Kenya yagaga kũgwa nĩkĩ? Kambuni nĩ ciũkaga nyingĩ cia ngari cikagwa ithe tiguo no nĩ tondũ nĩ maintainĩte brand yao na andũ arĩa matwaraga ngari tene a Pajero na Mercedes iria ciarĩ ndungu ngari ndungu na nĩ gũkĩrĩ twĩho reke tũtige gũtũgweta nĩ twitũ no Toyota matũrĩte mana brand yao na kĩgũrũ gĩakagĩrwo haha thutha kĩandĩkĩtwo atĩa? Every car in front of you is always Toyota. Maigaga ũguo nĩkĩ? Because they are trying gũbaitĩra brand ĩyo yao. Atĩ ona kũngĩũka brand ĩngĩ ya ngari Toyota nĩ very hard ĩtuĩke kĩ? Shaken. Na magacoka maintain brand ĩyo yao na gũthondeka indo ciao cigakorwo ciĩ njega. True or false? Andũ arĩa moe mena knowledge ya ngari indo cia ona indo cia gũcenjia the accessories ya ngari nĩ indo classic nĩ indo njega. Bwana asifiwe. Na ũndũ ũcio rĩ nĩ ihinda ritũ na ithuĩ ta Kristiano twĩ challenge na twĩyũria atĩrĩrĩ brand itũ ta yakwa ta mwĩtĩkia hana atĩa? Brand yakwa ta mũtumia mũkristiano rĩ ĩikaire atĩa? Brand yakwa ta mũthuri mũkristiano mũhonoku rĩ ĩikaire atĩa? Na nĩkĩo rĩrĩa mathiko marĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa Tito nĩ arathaitha atumia akamera tuĩkai andũ matarĩ susu mũtuĩke andũ mekinyĩte andũ mekindĩrĩte andũ matekwenda rĩu atumia megũteithia airĩtu ao ũhoro wa mũikarĩre wao na athuri ao atumia megũthomithia airĩtu ao ũhoro wa mũrerere. Bwana asifiwe. Na wathuri monie anake ao ũrĩa megũikara mena gwĩkinya ũrĩa megũikara mena ũrũme ũrĩa megũikara mena ũshujaa. Na no ndĩmũ challenge ndĩmũrie atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ mũthuri ũyũ korwo waimagara no thiĩ thabarĩ ona ndũkambe gũthiĩ kũu gũtacokagwo ũthiĩ thabarĩ ya rũraya mwanake waku mũrerere ũrĩa mũrerete rĩ have you put up a certain brand atĩ nĩ ũramenya ndatiga mũndũrũme mũciĩ na gũtirĩ ũndũ no ũrĩkũ ũngĩthũkana kana ũngĩikara na heo ya kũrigwo rĩu nĩ ndathiĩ Kamau ngakora endetie ng'ombe Njoroge ngakora gĩthaka nĩ atinangirie nĩ ekire atĩa? Ka brand kau gaku wethondekeire ga mũciĩ rĩ nĩ ũhotete gũgatwarithia nginya kũrĩ ciana ciaku. Kanitha wa Kamonde nĩ ũrĩ a brand. True or false? Na kĩndũ kĩega nĩ kĩragwo nĩ kĩega nĩ twakorwo tweta hana chidikon twagweta ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo culture. There is a certain culture ya kanitha ũyũ ĩtũrĩte maintained nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ kavere. Mũngĩona mũthĩ ũyũ mũndũ woka agũra mũgũnda haha akagacagita gĩbĩrarĩ ithe mũtikũnegena tondũ ũcio tiguo mũikarĩre wa gũkũ nĩ oka gũthũkia brand ya gĩikaro gĩkĩ. Twĩ hamwe andũ a Ngai kanitha wanyu mũthĩ ũyũ ũrĩa mũĩ mĩtaratara na mĩikarĩre kũngĩũka mũndũ arehetwo maũndũ twake nĩ mũkuga na kaĩ tiguo tũĩ tondũ nĩ oka gwĩka atĩa gũcambicũra kĩndũ kĩrĩa ũĩ kana kĩndũ kĩrĩa mũĩ. Na ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ tũkeyũria atĩrĩrĩ
tondu utungata uria munene we iguru ria aciari aitu na ne atumia aria maikangitie miaka na athuri aria maikangitie miaka ri tondu wanyu ni guturuta na gututara na gututongoria ithuĩ ciana cianyu ri ni brandete muikarire waku and a challenge korwo muthi uyo na watuika ni ukuhuruka ri hihi to gukorwo gakua okue na ithagathago ndui kuri andu mathagathagikaga nginya makuite ni moyo uguo ati mundu ucio akuire na ithagathago niki tondu araikara na haho ya kurigwo riu ri kimugunda giki giothe ri ngari yakwa ri biashara yakwa ri guguikara ate na gutire kindu kiuruta ki gukuwe na githagathago riu ni ukwana ta mundu uria uhana taragucanirio ni Ngai naki na Ngai akoyaga kahinda akora riu we bothie withuthurie no mundu ukindirikite urutete wira wake faithfully ate you have been a faithful father, you have been a faithful mother, ate ona ciana ciaku ni uraiga in as much as I might have failed I have given them my best. Okuaga horerete urelaxete wathie kule uguo baba agakwira mwana wakwa oka igira kihuruko-ini gia tene na tene endwa kwa thiini wa Mwathani we brand yaku ri ni umirugamireire na ni umirwiriire uria kwagiriire. Bwana asifiwe. O Kristiano waku ri ni urwereire ni uthakaritie ni mugemu wega ni we presentete tigetha tukwende ni tondu andu mundu wathe ndagakwenda 100%. No ona woka watu inithia na watongoria na weka mari ogwika kuri o kamwe kana twiri kari kuorota na gakuruta mahitia tondu turi andu na turi ahuthu. Bwana asifiwe. Ni kuri karugano kaheanagwo na ndikagwetire thiini wa githomo gia githugu ka muthuri wa thia rugendo na hando ni hari na irima na hakihape ni henya uya gwete thiini wa irima riu na muthuri ucio akiuga atiriri riu nyau ino ri tondu ndikwende kwerekethie ndimiteithie agithie guteithia nyau no riri arathi kugucia nyau ri nyau egeka atia ikamuhara o athi kugucia nyau egeka atia ikamuhara na andu makayukirwo muno makarigwa atiriri mundu uyu ri kariki kiramuthenia katari na wira kuruta tondu atindire kigiana na nyau kumeruta na nyau no kumuhara reka atia iramuhara riria rekire andu ni mamuririe atiriri niki giatuma otindirire nyau iyo nginya watigira ni wamiruta akimera atiriri ni mutugo wa nyau kuhara no nie ni mutugo wakwa gwika wega no nyau ino na kiharaga no nginya ingekire wega ndike atia ndimihonokie ndirenda kuga atia na njira nguhi tugithacaria gacira ga kwi brand gacira ga gwithondeka gacira ga kwiageria kana kwagerio na miturire itu ka kwagerio na utungata wa Ngai ni kuri nyau turicemania nacio mihano-ini ya andu ti nyau tere ya gwaku mucii puci ni kuri nyau andu tutina maruma no katwa maruma asa no mitugo yao ni ta ya nyau kuhara ati ukiuga nie ritana riakwa tikuhunjia tikoina no ni kuheana nyumba-ini ya Ngai otue matue riu ndiana 50,000 ria ndiraheanaga riu ndiheanaga 100 ni kuri nyau ciriuga ucio no wa kwionania twi hamwe ati ukiri brand uge na mwaka uyu ndiraheanite 500,000 ni undu wa utungata wa youth uge next year kaheana mitemwe kiga tiga mwanake wake arathire rwaya ciria ni angiheana cietagwo nyau but you still have to brand yourself ni undu wa thamaki wa Ngai citietagwo nyau tugire tutiramaruma ni roho wake wa nyau wa kuhara sawa no kuri andu angi ona thiini wa micii itu maturaga na gutheca o kigeria kwageria mageka atia magatheca tanyita undu uyu na gutiagaga muguruki in every family gutiagaga kwanyu ni kuri umwe mundu muguruku ti kuguruka kwa mutwe kuguruka kwa bara kuhurithania ndanyitanagira nacio mwameta maruga matiukaga no agecokia mundu rega true ngane kuanga kone kwihu ati mundu ucio no ageka ate no akanegena matindindagirira despite that brand yourself, be different. Reke onocio wetuaga wainga wa kwanyu ndikwe metua wainga onocio wetuaga wainga wa kwanyu reke oigage inywa ya giothe mutiriega no kama witu noe mundu twi hamwe niki tondu we ni weiga na kaundu different.
njĩraga andũ it will cost you nothing to be good. Twĩ hamwe? At it will cost you nothing to be good. Just be good to people. Nĩ tondũ mũtũrĩre ũyũ tũtiratũra mũno. Tũratũra rita rĩmwe. Hakĩrĩ bata ũrĩkũ wa ndũre ngũthecaga, wa ndũre ngũkuĩte, wa ndũre na muku. Tũgĩka practical rebranding na ndũrĩ mwaka wa practical nĩ kuga na gwĩka. To kuga ũgacoka weka atĩa? Ũgaikara oro ũguo. Nĩ ũgũbatara gũcenjio maũndũ mamwe. Angĩkorwo ndũrarĩ mũndũ wa gũkena, ũtũrĩte wĩ mũndũ wa gũthita gĩthithi gũthũkia gĩthithi hĩndĩ ciothe. Ũhoe Ngai, ũkĩni rebrand, thondeka nginya appearance yakwa, ũthondeke nginya mũikarĩre wakwa, ũthondeke mwĩcirĩrie wakwa. Angĩkorwo nĩ anger issues, ũhoe Ngai acirutĩre wĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mũndũ mũcong'i airaga times 4. Mũndũ mũrakaru airaga times 4. Have you ever noted there is a difference between a happy person and an angry person? You know not? Onawe ũkerora. Rĩrĩa ũfũina fujo. Rĩrĩa ũnyitĩtwo nĩ marakara, rĩrĩa ũhiũkĩirwo, ũgathiĩ ũguo wĩrore gĩcicio-inĩ. Ũkoragwo thimbarĩte, ũkaira maita kwa maita. But rĩrĩa wa relax, ũgeka atĩa? Ũgatheũka, ũgathakara, ũkagĩa na riri. Na maũndũ maya mothe rĩ tumekũhanĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ nginya appearance itũ na mĩkĩre itũ tweka atĩa? Twetĩkĩra Ngai nĩ ndakwĩrekereria. Rebrand me. Ndua mũndũ ũngĩ mwerũ. Ndua kĩũmbe kĩerũ. Na tondũ Ngai ndĩngĩhota itarĩ nawe rĩ, niĩ nĩ ngwenda ũndue kĩndũ kĩngĩ kĩerũ. Heka brand kamwe gatigirwo nĩ guka witũ. Generosity. Ndona kũheana. Guka witũ arĩ mũtana mũno. He's late. Na niĩ angĩkorwo he mũndũ warĩ mũkare manenie. Gũkareha kwa ile kabisa. Ati ũrakareha ũgakareha nginya rĩu ndũrenda kuona mũndũ agĩcera kwanyu. And this is a true story. Niĩ kũngĩacerire mũgeni witũ mathaa ma sapa. Ona ngima ĩkorwo ĩkũrugĩtwo nene atĩ. As long as nĩ gwacera mũgeni ndikũhũna. As long as nĩ gwacera kĩ? Nĩ ũndũ wa kĩ? Wokarĩ. Niĩ ndaigua kũheana kĩndũ ũguo. Nĩ metagwo mkono glue, mkono gum, Charlie Stingy. Sasa mimi nilikuwa dem stingy Rĩu ndingĩendire gũcerwo. Rĩu kwanja hakĩrĩ mũthuri ndiĩ kĩarĩ kismat. Aceraga mũthenya wa chapu. Rĩu ndakĩiguaga ruo mangona Ngai. Ona ndarĩ irio igĩrĩ ndĩaga ndiehona. Na one time ngĩgĩa na ihinda rĩa gũikarania na guka. Na ndaikarania na guka nĩ ikaikaraga akahe 200. Agaikaikara akahe 500. Na ngĩkira ngĩũria atĩrĩ ĩgithie kũheana nĩ it's a thing It's a thing, it's a gift. Na ngĩra Ngai mwathani nĩ ũkare ũrĩa ngoragwo naguo tondũ nĩ mũingĩ. Rĩu nĩ ngwenda ũndue a new person. I want to be generous. And sure enough, Ngai nĩ aheire kĩheo kĩu. Why? Tondũ guka nake nĩ etĩkire go stand. He branded himself with generosity. And generosity yake ikehunjeria niĩ ndĩ mwana wake. And today I am generous. I may not be like him. Tondũ nĩ kĩndũ ndakĩoereire gatagatĩ-inĩ. But I am not badly off. I am somewhere. Tũya mwandũ wa Ngai. Nĩkĩ ũbrandĩte thĩinĩ wa mũciĩ waku? Atĩ kĩheo kĩu nĩ ũhoyaga Ngai. Na no wĩre Ngai mwathani ndĩ thĩ ĩno na nyumĩte thĩ ĩno. No nyende this element thĩinĩ wa mũciĩ wakwa ndĩkanae kũhuka. Bwana asifiwe. What is that thing? What is that thing? Nĩ harĩ kaũndũ kamwe ũngĩrora in your life. Nĩ kũrĩ andũ naturally nĩega, mũndũ mwega. Mũndũ Gĩkũyũ kiuga kĩrĩa kĩrikari kĩru mũndũ kĩmore. You know, you're there, you're just good. Atĩ mũndũ oka akĩenda gũthikĩrĩrio, you'll give them an ear. Mũndũ oka akĩenda gũteithio, ndũkũmũthinĩkania in as much as ndũkũmũofa kĩrĩa ekwendaga, ndũkũmũthinĩkania. Mũndũ ũcio nĩ ekuga na ndinaheo kamũtu, no nĩ ndainũka na mwĩhoko. Nĩ ũndũ wa ciugo iria ndeka atĩa? Ndeheo. What is that thing? Thĩinĩ wa kanitha wa Ngai rĩ, what is that brand? Nĩ kaũndũ karĩkũ tũngĩririkana? Nĩ twanona makanitha maingĩ nona gũkũ nĩ njũĩ noguo. Mũthuri fulani apasi kanitha ũkoigana na tondũ mũthuri ũcio nĩ arateithirie kanitha na nĩ ararũĩrĩire kanitha. Nĩ tũgwaka gĩtĩ, nĩ tũgwaka thingira, nĩ tũgwaka in the name of that person. In fact, it is even here. Can you see this?
Mundu uretwo Charles Hudson ekerirwo hau niki? This is God's house. No muthuri uyu he wira mwega ekite atia? He branded himself. Na nikyo nitugutura tumuririkanaga ona tutamui nitugutura tumuririkanaga because there is a certain brand. Praise be to God. Andu a Ngai, o Kristiano ni uthahitio. Are you ready to rebrand yourself? Andu a Ngai ni metukanirie. Turaigwa issues here and there cia men and women of God. No we ta mwitikia ta mukristiano ri ona utekurora men and women of God. Todo kajajo we wika gajajo de wika. Are you ready to rebrand yourself? Are you ready to change? Mwecireria waku niwe hariria gucenjia mwikire waku wa maundu uge I will come along challenges. No ni gwenda gutuika mundu wa mwanya. Titus 2 hau kianda ni haritio horo wa ngombo na mumiathi, a master and his servant. Utritaga ngombo ciaku ati, it is not a very good name. Tuthire utritaga andu aku awera atia? Muikaranagia muikarire waikaire atia? Have you branded yourself in a way that no moige nie gitonga giakwa ndingikiia tondu nakio igikira ndina bata o wothe gitiekaga atia? Gitinyimaga. Igira gitonga giakwa mwana wakwa ni murwaru gitinegenaga. Niko hero thana gakwira rathi urore mwana angiagira wiki atia ucoke wire because you are human. Are na are you either witu? I feel Ngai ni gutwita aratwita magomano-ini ma njira. Na ni hinda atuhete nigetha tuthondeke. Na Ngai ni watha nyingi, Ngai ni ohagira, Ngai ni akiragira na Ngai ni arekagira. And it is evident on ng'ano-ini nyingi thiini wa Biblia, and one of them ni mundu uyu wetagwo Jonah. Atumitwo kanina itura. And along the way, he was like, nie Ngai ndiguthie. Ona ndathie ri, andu acio no uri mahonokie. Na we Ngai tondu wi watha, no uri katia? No uri mahonokie. That what really challenges me. Riria kaingi twarora andu na muonera wa andu, tukama judge. Tondu mundu ucio ndu uri meranire na Ngai. Riria mathie marikanira na Ngai wake, it is God's choice to forgive him or her. Na Ngai angimurekera thondeke njira ciake, you have no point ya gutura holdete grudges. And in any case, some of us tugeragira maruo matari necessary. Tuhe mwandu wa Ngai ni tondu God is our sole provider of everything. Niwe hariirie kugia na mbica ingi njeru. Niwe hariirie kugia na undu ungi mweru thiini wa ngoro yaku, tondu wega wa mundu wambagiriria ki? Wambagiriria ngoro. Niwe hariirie kugia na ureri mweru hari uramocete ta muciari uthondeke. Niwe hariirie kugia na utungata na njira ingi njeru na wiheani ungi mweru. Niwe hariirie kuheana nyumba-ini ya Ngai na undu ungi mweru. Niwe hariirie gutungata ciana cia ndigwa na atumia a ndigwa na njira ingi njeru. More than you have been doing it before. What is that thing you need to work on so that you can rebrand yourself? And it should be practical. If we had all the time, we would have made it a series. Omondo eete kamucemanio eurie ni hagubatara ku rebrand, ni hagubatara guthondeka. But since we don't have all the time, ni gwenda kumu challenge. Okiumage ikaro giki umuthi, weurie na ngoro yaku ni hagubatara guthondeka. And you see, we are all full of weaknesses. No ga kwi mundu utari watha wake. Nobody is 100%. Nobody. Na tondu tuturana gukiraniriria, riria nani ndamenya weakness yakwa, ni ngageria ku work on my weakness. Angikoro weakness yaku ni riria waria muno ni ukoraga ni umire nja ya uhoro. Avoid talking too much. Tu hamwe na kwiragwo ni mugikuyu kiria kiibagio niki? Ibagio niki? Ibagio ni gite. Wikarire gite toguo muikarire mubomu. Umwe wanyu aronyitwo ni bata ucio. Ekore. Aigwe ka nginya ni ure kuma kona eno nginya kona eriku. Na nituiguaga uguo twi cukuru andu aria twikarire madeski. Umwe ngianekereirie mwana uria muico uria nekaga atia? Ni amenyaga. Riu andu a Ngai, when you know and realize weakness yaku ni iriku, geria muno work on it. Ungiona mungicera na ng'ania hindi niguo wikoraga mehia-ini maingi, eka atia? Nigetha ugie na a new brand of yourself. Young people, twina andu anini guku, na guku kwina an interesting blend. Kore kuma na all ages, guku ningi kwina all ages. That is a plus.
na nĩ kuonania nĩ kanitha ũngĩkũra kana ũrakũra. Young people, kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahappen thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũratũra. Young ladies are engaging in early sex, which is not godly. Young men as well. And maũndũ-inĩ macio mothe mare-involve thĩinĩ wa mo-rĩ, are you willing to brand yourself as a different person? Are you willing to brand yourself in a different way? Na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nderetwo nĩ aciari metigĩrĩte Ngai, I want to retain that. Niĩ nĩ nderetwo kanitha-inĩ wĩna mũtugo na mũikarĩre ũrĩa wagĩrĩire, and I am ready to follow that. Young men and women arĩa twĩ thĩinĩ wa iko nĩ chafuĩtwo mũno, kana itiguo? It has become a thing of the day, gũtigana, kũragana, gwĩkana ngero. Are you willing to stand out? Kwĩragwo atĩrĩrĩ, he stood out for his marriage. She stood out for her marriage. Nĩ standing out na ciana ciake. What is that brand that you need to protect, brothers and sisters? Do you can na kaundu kau already thĩinĩ waku ũkarĩmĩre na wainũka ũgĩa na ihoya kwĩ Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Niĩ Ngai tondũ nĩ ngwenda kwĩ rebrand, there is an element, a specific element Ngai ngwenda kũrũgamia mbere yaku atĩ kaundu gaka reke gatũre mũtũrĩre-inĩ wakwa. Bwana asifiwe. Ngai amũteithie, Ngai amũrathime, Ngai amũhotanĩre. No gĩthiĩ kwĩta kamũcemanio kau tiga gwĩciria ũrĩa ithuĩ tũgwĩka atĩa. Human beings are full of judging. Tuikaragĩra gĩtĩ kĩao kĩa Ngai tũgatua nĩ ithuĩ ene cira. Mũndũ wĩtwo Samson ngĩrĩkĩrĩria nĩ tũmũjanjaga mũno githĩ tiguo. But in as much as he had sinned against God, Ngai nĩ amũheire wega wake the last minute. Bwana asifiwe. You might have messed miaka yaku yothe, but this last minute Ngai arakũhe, you can change so much. Once you recollect yourself, uge atĩrĩrĩ, I am now ready to become a new person. At Samson, in as much as he had done all he had done, erire Ngai nginyeria tha ciaku. Akinyita the pillars, and the Bible says atĩ oragire andũ aingĩ gũkĩra arĩa eragĩte eke muoyo. Ngai ndonanirie hinya ũrĩa atũmĩte Samson gwĩka kũhũthĩra. He showed. No ithuĩ ta andũ tuonaga o mehia. People of God, reke tũtigare gũtuanĩra macira na nĩgetha ũhote kwĩ rebrand. Do not think of what people are thinking about you. Ndoiga makona roho wake wanyau kuhara ira Ngai, God, I had purposed atĩ ngũkorwo ndĩ mũndũ hana 1 2 3 4. Help me to rebrand myself. Ngai amũteithie na Ngai amũrathime as we purpose gũtuĩka andũ angĩ erũ. Thank you. Thank you so much. You are looking again.
mĩgũnda tũrĩmaga, mahiũ tũrĩithagia Ngai, ona biacara tũhũraga na kũrĩa twandĩkĩtwo mawĩra Ngai. Kũrĩ ũheani ũcio tũhete Mwathani, nĩ tũkwenda gũcokia ici iria cia ngatho Ngai, na cia wĩrutĩri Mwathani, kuonania nĩ tũkenete tondũ wa ũrĩa tũtugĩte Mwathani. Thiĩ na mbere na gũtũrĩithia na gũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ Ngai, na rĩrĩa tũkumagara na tũgĩcoka Ngai ndũkanareke tũcoke moko matheri. Ũtweheragĩrie maũru mothe njĩra-inĩ, ũtũkũmagĩre ciana Ngai, na kũrĩ ũrĩa warũgamia ihoya rĩa mwanya no ũndũ wa wĩheni ũyũ Ngai, ithe witũ mũhingirie no mũkinyanĩrie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaningĩ twacokia ngatho. Keti nigetha muno mataka manini. Thank you muno our evangelist for coming today and sharing the word of God with us today. We are indeed blessed of the Lord. Tumebarikiwa sana na kweli huu umekuwa mwaka wa practical. And this month was the month of rebranding. No aturirikania maundu macio muno, and it was quite a good service. I've been truly blessed to be in the Kikuyu Service. Nimebarikiwa sana sana sana, na nafikiri kwamba vivyo ndivyo pia nanyi mmebarikiwa. Tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumebarikiwa. Leo kogo ura wareraga ne gimage ni moka ni twamenya no. And I think it was a very right thing, but ugo wa evangelist wa hujia heka mwana twaceraga kwao gatuona magakarira akauga Ngai aya ni moka ne tukuhuna. You've reminded me that. And I still remember that boy. Ni muthuri riu. But tungiacerire kariraga ni tukuhuna. Uri ucio ngi ni uriraga. Weka javira kudora tondu. Thank you muno. At least sometimes ni wega rimwe kuigua maundu very real. Me when I hear people who are real, I'm able to connect with real people. Bwana Yesu asifiwe. Can we appreciate our evangelist for helping us? Maudu mamwe mahi. Basi maudu maria twina mone umuthi twina praise and worship kutha inyanya timu ito na ge ageni matago blast maumete Limuru nitokona worship experience the inyanya, and we are all invited. Cell number 1 nimegucemania umuthi kwa nyina wa murugi thutha wa Gikuyu service yeno. Cell number 2 negucemania thutha wa service ya Gikuyu. Cell number 4 is equally meeting today in the main sanctuary thutha wa service eno ya Gikuyu. Edie Sunday ni ya mweri 11 na walk yao ni ya mweri 10. Mweri 11 December twakona revival service tuhoere uhorocio na to invite a friend ni uhorocio. Mweri 17 twina horo wa mahiki mass wedding na ni maraharirio ni kama aria mena horo wa kwenda kubathirio ciana mone our evangelist na aria mokaga toguo tugirira mugeni kwenda kwamukirwo kanitha-ini angimenda gucokio giathi-ini makonaga evangelist nigetha tukavanga uhoro ucio ungi niguo wa mwisho. Hena nigwiritwo ladies. I think there was an announcement that was written for me. I don't know. I always like the announcement together so that I don't forget. Kikuyu choir to meet after the service. Service choir Gikuyu macemanie thutha wa service yeno. Tukoretwo tukiari horo wa mweri 4 gukorwo na retirement ya Edward na mutumia wake na ni nginyu to mweri 4 ni kiumia kiria tororete na we committee ikoretwo ikihariria uhoro ucio na ni twihariirie na tukihoka Ngai muthenya ucio ni ugakorwo wi mwega na wakirathimo toguo twarathimwo no muthi mu bishop witu na mugeni witu wa muthenya ucio. Our dozen bishop will be here na service ikajia thaa 4 koguo andu metikire guka kwa uingi na tukorwo na ageni na tuharirie uhoro ucio.
aria moretio mageka presentations ciao muthenya ucio. I'm kindly saying tone twamuririe tene andu maharirie rwimbo metwo moka haria mbere tikuria rwimbo maraina ruriku hindi iyo tone merutire. Kwoguo ni wega andu metwo aria tugeta magoka kwina kwaya Mothers Union kama ikundi ciothe iria turitie on Sunday school itu for purposes of orderliness. Andu mahariirie matumaga service igie na riri ne konekana ni marehariirie uhoro ucio. Na no njugaga at the same time nyimbo itwaranaga na occasion iria twi nayo. Kwoguo kama magakina rwimbo rukatwarana na occasion matikana keine rauta rwa occasion no kama ndiraingirira. Thank you muno ni undu wa uhoro ucio. Uria ungi ni twaritio department ni ikaheana iheo ciao na tugaciita ko ni matha kanitha no department ciothe ci muoyo. We would want to see a Life Church tondu andu acio matungatite kanitha wi wothe, department ya Sunday School, Mothers Union, Youth. Riu twakigia no uhoro ucio wa gwika wega na muno makiria ni go celebrate na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa tungata wa andu acio. So kindly let us do things with a big heart to the glory and honor of God. So I'm looking forward ugakiona uhoro ucio kirikirira na nigetha ithuothe na bishop witu agiuka guku na tondu ona kuma atuka bishop ndari oka All Saints agaikora kanitha toguo twero ni muhunjia we muoyo na kanitha wetiari gutungata mwathani na gwika maundu mothe wega ni undu wa goci wa mwathani. Did I forget anything? Ngai turugame rwimbo ru ndarwenda muno tondu twainaga Sunday School. Ukamwathani utonye ngoro yakwa thiinie rute wira kirute ranyinage rwimbo ru kuri mathina kuri manage keno kanago kanage tirika mwathani uri thiinie yuka tonye ngoro yakwa kirute wira kirute nanyina rwimbo ukore mathina kurima nagekeno kanago kanage tirika ye mwayo vore theinie wakwa. Thank you mwathani tuhe gikeno gutuhe mweke wa kuigua kiugo giaku. And indeed God, you have spoken to us. No twetwire tutinaigua na tondu watwariria mwathani tuteithie kwiri bland na kumenya what we stand for. Na tondu nitui mwathani no tingia ruito mundu rita riake gituteithie kwiri bland. Oya andu a moko-ini maku turane hamwe nao kiumia giki tukwambiriria nigetha ona magithie maira-ini mao na motungata maria mari mbere yao umehererie mitino ona mogwati maria mangitungana hamwe nao na makiria tukiririkana ciana citu iria igwika igerio cia grade 6 na cia standard 8 na cia form 4 aria mambitie igerio. Mwathani umonekanire na ureke matuike successful nigetha tuga celebrate nao next year mawiko maria mwathani umekeire. Turana hamwe na ithwe no twegikeno ku taruta nyumba-ini yaku. For indeed Ngai tukaga turi aruru gatuhonia tuoka ona twe confused ugatuhe mwerekeo. And we truly believe that Lord you have done the same. Leu naguo uhoreri wa Ngai uri utangimyeka uri utarie uroikaragia ngoro cianyu na gwicia kwanyu nakuo nigetha mutumenyete ngeno mwendete onake muru wake Jesu Kristo mwathani witu. Ningi kirathimo kia Ngai ithe witu na kia Ngai Mũriũ na kia Ngai Roho Mũtheru kiinukanie hamwe na inyue kuma ringo ciothe tene na tene. Rugendo ruru unyita tire na tona tire na moti
Makunyita maibo kunyita iboetwe kemo ima kwanero nero gendoine na nani okamwana ndio tonyeko kwade kero tawera die nyinage remboro korema de na korema na keno kana dirika ge mwandiore de kare na makinya maria magere ai mwanani deivya ye dikana kuelelie kana nyito itone mango ulero Thank you.